Na ndakwĩrire o mũthenya o mũthenya nĩ tũkoragwo na gĩtũmi kĩega gĩa gũcokia ngatho. Gũciarwo, gũkinya hau, gũkĩra ti kawaida. Hena andũ aingĩ marakomire ira Ira. Na matinokĩra. So we ũkĩrĩte rĩ, nĩ kwagĩrĩra Ũcokie ngatho. Nĩ gũthinga. Aca. No tha, Ngai gakũiguĩra tha. Ta rĩu we rĩ, kona ũrora mehia nĩ ũngĩũkĩrire? Aca. Korwo nĩ mehia mararorwo rĩ, ona ndingĩũkĩra wiki ĩno. Mũndũ angĩrwo egũkomithio kũringana na mehia make. Mehia mangĩrorwo, mehia marorwo wega mũno. Gũtuĩke atĩrĩrĩ, o ũrĩa wĩna mehia maingĩ, noguo ũgũkoma. Haya. Ũkarora ũkona. Okorwo nĩ mũndũ ta mũndũ ũgwĩtwo kũringana na mehia, Archbishop Ngaruiya Senior. Amũria kĩ? Ndĩrenda ũrĩa mũndũ angĩ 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 korwo nĩ mehia rĩ, wĩrwo ũkũherithio na gũkoma rĩ, gũkoma kahinda kaigana ũna. Archbishop Ngaruiya Senior angĩkoma thikũ 2 atarĩ ũkĩra. No tũthiĩte wega? Archbishop. Ehe. Koguo o ũrĩa wĩna mehia maingĩ, noguo ũreka atĩa? Ũrakoma. Kahinda kanene. Haya, tũthiĩte. Haya, mheshimiwa, andĩka John Njogu Njoroge. John etagwo John? Ũromwĩta John ndageretie. John Njogu wa Njoroge. Ĩĩ. Angĩkoma kĩ, andĩka thikũ 7. Wiki ng'ima. Ĩĩ, kũringana na mehia marĩa mũndũ enamo. Hena tuma mũndũ ũgwĩtwo Archbishop, tũcoka tuoka he John Njogu wa Njoroge, nĩ tũthi he Ngaruiya Junior. Ngaruiya nĩ ũndũ wa senior. Ĩĩ. Andĩka nĩ ũndũ wa mehia angĩkomio thikũ 14. Agũkoma gũkora Njogu. Ĩĩ. Wiki 2, 14 days. Ĩĩ. Haya, no tũthiĩte. Andĩka korwo mũndũ arakoma, o ũrĩa wĩna mehia maingĩ noguo ũgũkoma rĩ. Ehe. Haya, andĩka mũndũ ũgwĩtwo mũtũtekĩrĩte haha. Andĩka watoro wa matha. Watoro wa sleep of mother. Thikũ 21. Wiki 3. Ĩĩ, same time concurrently na Wanjirũ wa Ndoro. Mangorwo toro hamwe. Ĩĩ, o mũndũ kũndũ kũmwe. Akome thikũ 21. Haya, andĩka kĩhenjo. Kĩhenjo original, korwo mehia make no marorwo, angĩkoma thikũ cigana? Wiki 4. Mwarigua. Andĩka wa Karĩndĩ. Aca. Twathi tũthiĩte. Niĩ ndirĩ ho. Oh. Ndũkandare. Ndũkandare. Wamũnyitanĩte na ũrĩa? Aca, na ũ? Na Moses Kuria. Atĩa? Nĩcio ndĩrenda gũtara. Wa Karĩndĩ. Ehe. Wa Karĩndĩ. Namba wandĩke Moses Kuria. Namba 6 nĩ wa Karĩndĩ. Namba 7, Mheshimiwa Moses Kuria. Korwo no tũkome kũringana na mehia maitũ, o ũrĩa mehia me manini, noguo ũrakoma kahinda kanini. Haya, ũrĩa me maingĩ, noguo ũrakoma kahinda karaya. Ĩĩ. Andĩka kĩmera. Kĩmera. Ĩĩ. Season. Ĩĩ. Mĩeri 3. 6 inyuerĩ. Bata nĩ atĩ kĩrĩkanĩro nĩ kiugaga ona mehia maku mangĩkorwo Mekĩte atĩa, noguo nginya kĩrĩkanĩro andũ amenya wega me matune ta mĩri ya gakarakũ. No woherwo, no kũngĩtuĩka tũraheo punishment ba now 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 now, ũmenye nĩguo nĩ gwathũka. Andũ arĩa Ngai endete mũno rĩ, nĩ arĩa ehia kana nĩ arĩa ega? Othe nĩ ake. Ĩĩ. Jesu rĩ, he hĩndĩ atigire ndũrũme ciake. 99 agĩthiĩ gũcaria kamwe korĩte. Ciarĩ ndũrũme, ciarĩ ng'ondu nawe. Rwatwa tũtũrĩ. Ndirĩ. Anjĩ. Hana ndũrũme. Okay. Atuongei. Ah? Atuongei. Tũhana ndũrũme. Ndũraria. Ĩhĩ. Rwatwa story. Tũramba kũneana mbeca, reke twambe nĩguo twambe tũbange mbeca iria ikũneanwo. Rwatwa weekend yahanaga atĩa? Ndirarĩ kuo. Seriously? Ĩĩ. Weekend gũtirĩ handũ ndĩrarĩ. Nginya kamerethũ. Kũu nĩkũ? Kambĩrwa. Kambĩra. Kambĩra. Oh. Ĩnacoka kuga ateti kũrio matige kũhũra ũteti makanitha-inĩ. Oh. Ateti kũrio matige kũhũra ũteti makanitha-inĩ. Kaĩ mahũraga? Ũngĩona magĩkanio rĩ, no nginya makorwo nĩ mahũraga. Okay. Macio nĩ mangĩ maingĩ rĩ. No ndũĩ nao rĩ, ona ona no korwo matienda kũhũra ũteti. No nĩ ateti. Ĩni, kĩũndũ kĩu kĩ ngoro-inĩ. Nĩngeta? Ĩ, kana maria kaũndũ rĩ, mũtungatĩri a kamera toboa. Ĩni. Ndekwendaga kungĩra kaũndũ, ũkaigua toboa. Ona ũtarĩtie. Akĩaria, ĩ, kona rĩu nĩ akĩaria, tũkũnyita mekũnyitana mĩena yothe ĩnyitanĩrĩre. So matagĩrĩra kanitha ũgathira magathiĩ hau nja. Ona kanitha-inĩ rĩ, maũndũ maũndũ maya matitiganaga. Ũteti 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 na kanitha nĩ ũrĩkora maũndũ maya matiratigana. Ona nĩ mũtũrĩre na ũteti na kanitha. No akĩrĩ guo. Ciothe icio namba. Ciothe nĩ ĩtagwo sako kwa bako. Ĩ, bata nĩ ũteti ndũkaheo ndagĩka nyingĩ. Nditũra nake. Uga sako kwa bako. Ĩyo nĩ ndũ. Hand in hand. Kũu ti sako kwa bako ti gwĩtungĩra. Teke ndaigua gĩthweri ta kĩu. Gĩthweri. Sako kwa bako. Sako kwa bako. Ha kwa haha. Hand in hand. Mũteti, kanitha na mũtũrĩre. Mũtũrĩre rĩ nĩ niĩ. Kanitha rĩ tũcemanagia na mũteti kũ? Tondũ ithuĩ rĩ nĩ tũbatarĩtwo nĩ irio cia kĩroho. Mũteti anyona rĩ aiguaga kũnjia kũhe kĩ? Maũndũ ma gĩũteti. Yes. Okay. Ta rĩu ta rĩrĩ ta mheshimiwa, okay, Moses Kuria ti mũteti thaa ici, ũcio e wĩra-inĩ thaa ici. No nĩ arariganĩrwo. Ai. Ũkaigua nĩ ateta. Aca. Mũndũ mũteti ndangĩriganĩrwo nĩ gũteta. Ira rakĩrĩ mahoya. Ĩ, no ira. Ahoete atĩa? Ira ndanateta. No nĩ araugire. No nĩaigua he kĩndũ kĩramũtindĩka. Aca. No araririe. Arauga atĩa? He handũ hena kingi. Hau hangĩ ngaigua pini. Kau kũngĩ ngaigua kingi. No rĩrĩa ngarota ũũ njũkĩre Thigarue. Hena andũ magethiĩra kĩoro. Nĩguo araugire. Arĩa akambĩrĩria ũteti. Rĩu enda kuya. Mothe nake rĩ. Nĩ ira. Andũ kuya matirĩ magĩthiĩ. Gũthiĩ nĩ mathiaga kĩoro. Wanyita? No gwĩthiĩra. Na nĩ anene. Andũ adult. Reke ndigane na mutha. Araugire ndarĩtie, tena mbeca.